Yes, ngatho cia mwanya muno mwiroreri wakwa wa gukwa Mumbiza TV ngakunyita ugeni muno na ngacokia ngatho niwe utwirораgira we ukoragwo subscribete ni tugaga ni ngatho cia mwanya muthenya wa umuthi ndi kundu gugwitwo Ruiru gwa Kairo na ni rugano rwa tha muno kana rwa kumakania kuona muiritu uyu kana mutumia uyu urona haha ni arakorirwo akibunjirwo kana akirutirwo murango ni landlord ndetwerethitwe muno guku neri-ini cia ukinyaniria na nikio ndauga ngoro ngiethana nake tumenye landlord angigakinya ni gugutwira murango autige uguo hihi niki kiragitumire kana ona makinyanitie ha no mbere nene reke mbia tugeithie sasa kwa sana. Okay, ningumugeithia inyuothe eroreri ni ndetwo Grace Wambui kuma guku gwa Kairo na otaguo muronire ni kurekekire uguo ira na ino niyo nyumba iria kurekekire uguo na otoria murona nyumba ino ni iratinirio murango itire na murango na riu gitumi kia nyumba ino itinio murango irari uhoro wa deposit na deposit ino ti ati ni turegete kuriha thina uraumire haha ha kwandikanira uhoro uyu wa deposit tondu we ni arauga kana o uria tuiguite ndacokagia deposit. Ukiririria deposit ri ni kuonania hihi ni guthama murenda guthama kana ni rent arrears kana ni rent muragite kuriha? Uhoro uyu wambiririe tukiingira nyumba ino ri twambire tukiriha deposit ya mbere nigetha twethe rent tuingire no we mwene akiuga o icio nini twaruta ni tuingire turihe twi thiini nona murihage mwe thiini koguo riu tukika atia tukiingira nyumba ino lakini later on aki insist turihe deposit ino na riu thina uyu wothe urokire this January ino turi na niho arokire tu ariona hasira ciake arauga arenda rent na deposit hamwe whereby rent turihaga date 10 no ndu urekekire date 8 so we had 2 days to aya aroka aratwira angikorwo ni tugikara nyumba ino tumuhe deposit na the same time tumuhe rent muthuri aramwira atiriri story cia deposit ri unless rent ndinayo no deposit ri iyo no njethire na angikuhe uguo ni twandikanire arauga the following day arauga riu rucio ndikana mukore nyumba ino so ira rucini nirio twitoro turaigua twanokerwo murango tutokirite na nie ndirera muthuri atiriri he ucio ni tariki ni tari mwene nyumba we tuka tu warie nake aroka agiuka ri muthuri ahingura murango ri arari na andu a wira jameri arokire aramarora arona mena nginya icio kiria cia guika atia cia gutiria murango so muthuri ona alikuwa tu tempered we arauga anzeni tu kazi changamkeni venye inafaa riu jamaa meke atia marekera maraconnect mwaki maroka maratinia murango so after how niho nie ndita mutumia kwanza ilinishtua ndironaga undu uyu wi that serious na tena ndireyuria atiriri haha hakiriete tu annexed ni aratinia murango na ti ati ni arrears twinayo ri kwani ni grudge hana atia so aroka aratinia murango uguo murona na aratwara kuria uratutariria atiriri murango urakorirwo ugibunjwo ira kuonania riu murakorirwo mugikoma kugwakinya kwagia na andu uhoro wa gukoma nie ndirathire gwa sister yakwa haha Ruiru nikuo ndirathire gukoma nundu wa mwana na tena ndingikoma ta kundu ta guku nundu wa heho na ndina mwana munini so sister yakwa aranjira uguo gwathie ukokome kamwira tumenye rucio ni atia nake muthuri arakomire guku kwa best yake though ni araroraga guku nundu wa indo ici turathire guku nundu wa security so uguo riu riguo kurathire na gukira kwa mothe nikwa riu twi haha riu mwageria kumukinyira ringi mukimwire mwina mwana akorwo ringi gicokia murango nginyanagia thaa ici mwaranirie nake so far kuma ira ni arahurirwo thimu na arauge murangane ngari-ini
and from there arathi mteja so gutire anything turaririe now. Wow, riu riria ndeto iragithire guku online ri ni mugite ringi feedback cia andu? Okay, uria ingiuga ni ndeto no riria ironekire social media na ira trend andu ni mara respondire in a good way. So uria ingiuga ni Kenyans Ngai amarathime aria maronanirie concern na aria maratumire kiria mundu arahutirio Ngai ndakanareke muhuko ucio wage na aria maronania concern na mundu ringi ndari gia kuruta Ngai amurathimire o hau. So far no marathi na mbere na gukia support na ni turacokeria Ngai ngatho muno. Muthuri waku ringi akoragwo akiruta wira uriku kana we? Okay, ni ndutaga wira wa saruni na kwi handu ndirathia hustle ya saruni no saidi ya muthuri otagwo augire ye ni kigongi agongaga matumbĩ kuria gwa Kairu na hiyo ndio hustle yake. Hiyo ndio hustle. Kungikinya ati mutirĩtie deposit ri na mweri 10 citirakinyĩte murari na mbeca cia kũrĩha nyũmba? Okay, mwena wa rent is uria muthuri augire saidi yo niwe adiraga na ũhoro wa rent but kuringana naye augire arari na 2k. So thikũ ici igĩrĩ ni aronaga no etherere the nini izo balance at least twethe na korwo ni single room nigetha tweherere muthuri ũyũ nĩwona tondu nituronire ti mũndũ mũngĩikarania nake na peaceful way. Mwanagiana ringi mwanakorwo ringi mũkĩgiana ringi nĩ ũndũ wa rent? Okay, ũhoro wa kũgiana ona kiria twakoretwo tukigianira ni ndi tondu augite by date 5 mundu abatie kwika atia ukorwo arihite nyumba no riu nona ni undu wa mibango yaku na hustle yaku ri kwi haria wonaga by this date wi sawa so ithuĩ tukimwira by date 10 nirio turikoraga twacokaniriria yes ya rent na riu tugiflow na date 10 riu uguo niguo turarihaga nyumba. Tukuiguite ati ni hakoragwo na issues cia deposit ni inyu a mbere gukorwo ringi mukihitania nake kana muhingicanite nake wanaigua ringi karugano taka kuhingicana na deposit? Okay, rugano rwa deposit ndanaigua tondu uria waumire nyumba ino ni mari na issue na riu uria maumire nyumba ino okire agitukora o hindi twi ageni so agitwira nyumba ino yakwa ri ni hakitwo rangi tondu deposit ndiacokeirio tukimirora ri itihakitwo rangi na nima tondu hena arama haria ekirite na gitanda na uria ona thaa ici ri irio hau so it means gutire rangi wa hakitwo noguo riu niguo deposit ya njama ucio yanyuire mai so na ithuĩ tukiona atiriri yes tukumuhe deposit na tondu hatire na evidence ni twamuheri hatire na kwandikanira ri so hata si tutasumbuana na nikio turakinyagira riu kwandikanira riu mukinyanite hao kana mibango yanyu ringi hana atia? Okay, so far thaa ici tutingiuga twina any mibango yothe no turenda kwamba guturia tutwambe tumenye what forward from now. Yes. Okay, kwi mundu ringi ngimwirorera haria online nende ringi kumuteithia no nyendio tuhe namba ya thimu kana twire njira iria ringi ungienda andu maguteithĩrĩrie nayo? Okay, namba ni nguheana namba yakwa ya thimu ni 0727 828043 nerehaga 0727 828043. Wow, ni wakigwa mwiroreri witu ni rugano rwa kieha ndiwe landlord makinyire ati no ukorwo ukiruta murango na njira teyo atia na ukona nginya andu taya ni andu anini ni ukuigwa muthuri huraga matumbi na kio hari handu arokaga na ni urona gaka ni kana kanini no ugathie na mbere na kuruta murango ndigwiciria uguo ni wega ona tokorwo mundu angikorwo ringi na atarihite nyumba na gwiciria ni hakwa gwiciria ni arrears ya mieri mingi ni uraigwa kiria marahitaniria ni deposit no nyende ringi tokorwo na hitukire interview no ungimwira atia? Okay, ni urenge mwira ni atiriri gutire mundu uwi rucio rwake na otagwo ithuĩ twi tenant nake ni landlord maitho-inĩ ma Ngai we are all the same
na no ukorwo arekire kĩũndũ gĩkĩ atwaibishe lakini ilikuwa God's time na God's way tondu nima uria ingiuga so far nĩekĩte ũndũ no uria ingĩmwĩra akue tu na humanity hivyo tu yes tukurekeria hau mwiroreri witu ni tugukorwo tugikira namba yake screen-ini nigetha we ugikorwo ukigwa rugano ruru na wende kumateithia ukorwo ukimateithia guku niko Mombies TV na ni njitagwo Mombi Wachira nginya hindi wengi bye bye.